kira maruwa maya akia lekira suzi wake dalekia kui maajiri maruwa maya magi soka nilio okaiwa ajiri ya mohaju wa bele ati I have just picked my pen from the basket of love to put down the following kaya mo ya ati tapa kwa ya karamu nakwa dini wangi kabu ya kwa kia wele nika nakwa lekira suzi waisi todo ngoro ya kwa ekore tutege tuma tuma Na mundu si anataarikia maundu maingi muno makuonania rwendo rwake agacoka arakinya handu-inĩ ta mũmistari atĩ arakinya andũ akauga nĩ nĩ ũndũ wa rwendo rwaku ingĩrwo nyambate kĩrĩma kĩrĩa kĩraihu mũno ona ndingĩeterera manjũrie no kwĩneana nyambate no ninge iria kana rũĩ rũiyũrĩte ing'ami na nguo nĩ ũndũ wa rwendo rwaku angĩkorwo hena mbeca ĩwerũ ona ĩkorwo kũhiũhĩte atĩa no nduĩkanie wothe nĩ tondũ wa rwendo rwaku na keke kwĩ ingĩhurũka ũtukũ ngore atĩ ndinagwĩciria ngĩaga na irogoti ciĩtagwo na ihenyas na mũthenya wa Sunday mũthenya wa Sunday mũthenya mũna nĩ ngoka kwanyu gũgũcerera kũngĩaga kura ĩndĩ mwega koguo ona rũgano rũu rwothe rwĩna condition ĩmwe ona akorwo akwendete ũguo amwendete kũngiuga ndangĩka atĩa ndangĩthiĩ ta imagine mũndũ uma ambate irĩma na aringe rũĩ rwĩna ing'ami kwaria makwambata kĩrĩma na kuoya iburi nĩkĩĩ kĩhũthũ no nĩekũremwo nĩ kuoya iburi no irũma nĩekwambata atĩ nĩ ũndũ wa rwendo